Thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩkoretwo ĩrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya kwarahũra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya gwaka thibitarĩ hamwe na wandi cia kũramata andũ matiganĩte. Nĩ kĩoneki kĩonekete kũnyitwo mbaru nĩ andũ a wendi mwega na gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na kũrĩ mũingĩ wa Rũmũrũti ũgunĩkĩte na wandi ya arũme kuma kũrĩ Mwanzi Farm ĩrĩa ĩkũhũthĩria arũme mũrigo wa gũthiĩ Nyaururu na Nanyuki. Nĩ ngeci ĩmwe njega mũno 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 harĩa tuonete corporate institutions ikĩ give back to the community, na kuo nĩ tũkwenda kũ encourage nginya angĩ arĩa matakinyĩte gwĩka maũndũ ta macio moke mateithĩrĩrie, na no twende andũ mathiĩ gĩkĩro kĩngĩ kĩa iga igũrũ gũkĩra only corporate social responsibility ya ũhandi wa mĩtĩ. As much as ũhandi wa mĩtĩ nĩ o mwega, no twende andũ makinye gĩkĩro kĩngĩ gĩa gwĩka gũ cooperate na thirikari of the day, the government of the day. Thibitarĩ ũyũ wĩna itanda makĩria ma 20 cia gũkomwo nĩ arũme ũhingũrĩtwo nĩ Gavana Joshua Irũngũ na kũrĩa atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ na njĩra nene. Ya thirikari ya kũ make sure andũ nĩ maheo universal health services, na koguo other partners hĩndĩ ĩrĩa magoka moka gũteithĩrĩria thirikari gwĩka ũguo. Koguo nĩ wega other partners magoka makaria na thirikari na nĩgetha magakorwo marĩ mũbango-inĩ wa ũrĩa thirikari ĩigĩte. Irũngũ nĩ orĩtie andũ a wendi mwega arĩa mangĩenda kũhũra njeki andũ na njĩra itiganĩte matigetigĩre kũheana ũteithio wao, akĩongerera na kwĩranĩra wĩrutanĩria wao harĩ kũgacĩrithia rũhonge rũrũ. Na koguo gũkorwo twĩna men's ward nĩ atĩ ward iria irarĩ kuo nĩ atĩ iratukanĩte, arũme magakorwo matarĩ na ward yao ya kũigana, na koguo magakorwo marĩ so congested, na kuo magatũma aingĩ magatuĩka kũribarwo gũthiĩ na Nyahururu na gũthiĩ kũrĩa kũngĩ ta Nanyuki. Ihinda-inĩ o rĩu, aikari nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthũrimagwo ũkinyanĩru wa ũgima wao wa mwĩrĩ ithenya-inĩ rĩa gwetagĩrĩra o rĩrĩa mũndũ ehĩrwo nĩ mũrimũ. Tukwendaga kuhimiza andũ mũno mahakikishe atĩ mũndũ agathiaga gũthimwo mũrimũ nĩguo mũrimũ woneke mbere ya mũrimũ ũkĩte, nĩguo mũrimũ woka ambie rĩu kũgeria kũũthondeka. Tugaga prevention is better than cure. Ndagĩtarĩ Bernard Mwangi atarĩirie gũkoretwo na mũhatĩkano mũnene wa arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa umanĩte na mũhũthia wa andũ na macũngĩrĩra makagũmĩrwo nĩ ngarama nene ya ũrigiti. Mũrimũ tuge wanaingĩra mwĩrĩ nĩ ũgĩaga thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ ũhũthagĩra mbeca nyingĩ, mũrimũ ũcio nĩ ũgũtangaga mũno, ũkagĩa kinya mathĩna ma meciria na maũndũ maingĩ mata mau. Ũkoraga mĩrimũ ĩrĩa ĩgiaga andũ mũno ta mũrimũ ta wa pressure, mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa stroke, mũrimũ wa cancer, mĩrimũ ĩyo yothe nĩ mĩrimũ mũndũ angĩrora maũndũ marĩa areka, mĩrĩre yake, ũrore tuge gũthimwo na kwĩrora maita maingĩ, gũthiaga thibitarĩ ũkagerera ho ũgathimwo, nĩ mĩrimũ tũngĩhota kũgirĩrĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.